Icera-inĩ rĩa Rachel Ruto kaunti-inĩ ya Meru agomanĩte na atumia rungu rwa gĩkundi kĩa Joy War hamwe na atongoria a makanitha kũrĩa magĩte na ihinda rĩa kũhoera bũrũri. Nataka kuomba Mungu ili aweze kutupatia amani tunapoenda katika uchaguzi wa mwezi wa 8. Rachel ningĩ nĩahũrĩire ndebe mũbango wa kĩgĩna kĩa ũkũria gĩa ciringi birioni 50 kĩrĩa mwoho wa Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ mũnini wa president wĩranĩire gũkaiga keheri-inĩ mbeca iria arauga igateithia arĩa meyũmbĩte na ikundi. Kina mama, hiyo pesa itatufikia kwa njia ya vikundi. Wazee, vijana, hiyo pesa itatufikia kwa njia ya SACCOS, kwa njia ya cooperatives. Kenya ya kesho hautakuwa unatembea peke yako. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na pia Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa. Oho nĩahoire William Ruto kura cia gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 8 nĩguo kũmũhe mweke akinyanĩria kĩoneki kĩrĩa enakĩo. Mimi nasimama hapa KK, hapa Igembe Central kuweza kumuombea kura, kusema kwamba tafadhali tuweze kumpigia Daktari William Samoei kura ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Wangapi wananiahidi kwamba watampigia kura? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Milele hatutoki Meru.